Mohoro matha ithatu muhujia umwe uria ugritanitio na giko gia kwahama kimwire ciana igire cia nyina umwe kaunti-ini ya Kajiado ni akundikitwo kiho kia miaka 70. James Jogona atuireirwo ni mucirirania Caroline Njagi igoti-ini ria Milimani gukerekana ahahamire kimwire ciana igire cia nyina umwe wa miaka 11 na ucio ungi wa miaka 14 gatagati-ini ka mweri wa 12 mwaka wa 2014 na mweri-ini wa Januari mwaka wa 2015. Egotungata kiho giki na makereka meri kirumaniririo miaka 50 ikereka ria mbere na miaka 20 ikereka ria keri na muthia akarikiria miaka 50 jera. Ihinde-ini riu nake Thomas Scheller uria ni raia wa bururi wa Germany wa ukuru wa miaka 73 egotungata kiho kia miaka 81 kuria nake athitangirwo wendia wa ciana oro hamwe na kuhuthira ciana bica-ini cia urathoni. In count 2, the accused person is sentenced to serve 20 years imprisonment. The sentences will run concurrently, right of appeal 14 days, and the accused person will be entered into the convicted sexual offences register. The surety is discharged. Mohoro mage marauga ati maafitha a utweria mwena wa Kikuyu Kiambu ni mambikite uthuthuria wa kiria kierekanite ni kunyamario kwa andu akuru muciini wa kurora andu akuru wa Thogoto thutha wa ndeto ici kumemerekio ni nyumba imwe ya mohoro. Utongoria wa kanitha wa PCEA ugite aruti wira muciini wa kuramata akuru wa Thogoto ni mekuhungwo mahuri niguo kwenjerana kinyi kana nima ni kuri andu akuru marahurwo na kunyamario. Charles Gekunga wa Kariuki tatuhe ndeto ici. Icera rito muciini wa gutungata akuru itura-ini ria Thogoto Kikuyu turakora abitha munene wa ugaceru DCI wa Kikuyu guku akiungania woira wa kiria kirerikana ni minyamariko iria ikoretwo igitungio akuru muciini uyu. Thogoto Home for the Aged has been in existence for the last 50 years. We began the home due to our concern as a church to care for the aging members of the public who, for one reason or another, needed and continue to need such care. Ni thutha wa nyumba imwe ya mohoro kumburania kiria mwandiki arauga ni kuherithia akuru aria matungatagirwo guku, na uguo kanitha wa PCA nao makiuga ni maranyitanira na borithi niguo gwikwo uthuthuria baranginyo na ya maundu maya yenjerwo. We are working with the concerned parties on the ground and NCCK to ensure that we do a thorough investigation and we shall release the full findings to the public in due course. Kuringana na mwandiki munene wa kanitha uyu Robert Waihenya, aruti wira aria makoretwo magitungata akuru aya ni marahungwo mahuri niguo kumenya uma wa ndeto ino. Investigations are on and very soon we shall be able to release the full findings because we are committed also to dig to the bottom of this matter. Kuringana na komanda wa borithi Kikuyu Ronald Kirui arauga ndari ndumiriri angiamba kurekereria kwa ihinda riri kuona gutire muciari murugamiriri kana family yandikithitie ndumiriri o yothe kuri borithi egie muciari kuherithio kana kuhurwo, no akauga nikio abitha ake mambite hema yao thiini wa muci uyu niguo uthuthuria wikwo na aciari aria mekuhota kwiyaria mandikithie ndumiriri. Mucii uyu wa gutungata akuru ukoretwo rugamiriri-ini wa kanitha wa PCA presbytery-ini ya Kikuyu rungu rwa atumia a Women's Guild no ugicoka ukineanwo kuri uramati wa mundu kiumbe na ukoretwo ukiamukira uteithio wa gutungata aciari aya kuma kuri kanitha na andu a wendi mwega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Thengio muno Charles Gekunga wa Kariuki ni mohoro macio ona mari makiha
na giconoko nimo matiriha mohoro ma thaa ithatu mohoro mangĩ no na cia thaa ithano cia rucini ithaa rĩrĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ndĩrona Michael Njenga na Ndĩritũ Waihũra metiarĩ mũno gũtwarithia na mbere na Ndĩritũ Waihũra nĩ mũcirika mũnene wa kanitha wa PCA gĩthĩka irocinĩ ndamũkĩoerere Njenga horo wa rũcinĩ nĩ kwega mũno ndiĩ na ũru rũgano rũu rwa gĩkungari rwĩna kĩeha kĩnene mũno atĩ mũndũ nĩekuoya mũndũ hana nyina kana ithe na akamũhũra o kĩrumi o kĩrĩa kĩngĩkũnyita ũngĩka maitũguo kana thoguo guo no kĩo gĩgũkũnyita angĩkorwo ũcio weka ũguo no arikana thoguo kana maitũ wanyu kĩeha kĩnene mũno. Santi, karibu sana. Ni ithuĩ twĩkuo karibu sana mwĩrori witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ na bũrũri wothe handũ warũma. Asanti sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwaka ũmwe kerererere kuma rĩrĩa tuokĩrire rũcinĩ tene tũgĩthiĩ na tũgĩikia kura ona rĩera ũrĩa rĩahanaga mũthenya ũcio noguo ndona rĩhana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo nĩguo mũthenya wa mũico ũrĩa mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nake ararĩkĩrĩria icera rĩake rĩa kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya mũno makĩria anyitĩrĩire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware. Nĩ akoretwo acemanĩtie na atongoria matiganĩte, nĩ akoretwo akĩrugũria miradi ĩtiganĩte hana harĩa thibitarĩ thinko mũthĩ nĩguo ũkorwo mwena wa thibitarĩ nĩ akoretwo akĩaranĩria akiunanĩra njong'wa na atongoria a Mount Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na kinyi rũcinĩ rwa ũmũthĩ icera rĩa mũtongoria wa bũrũri mwena wa Mount Kenya. Kũrerĩkana andũ a Mount Kenya maheanire gĩcunjĩ kĩa 47 ya kura ciao mũthenya ta ũmũthĩ mwaka ũmwe mũthiru. Jabawira, good morning. Kuhana ate. Gũtuĩka nawe Gĩkũyũ kĩega tugaga mbura ĩ mũguna. Mbura ĩ mũguna. Rĩu nĩ ng'ombe nĩ ikuona gĩa kũhara. Na tondũ Kamau ndaigua nĩauga nĩ wega ndĩmwĩre njiarĩirwo ngakũrĩra na nĩ ithuĩ twarĩa mbere brigade kanitha wa PCA no handũ atanaririkana nĩ kuga atĩ Secretary General ndagĩtarĩ wakiri Robert Waihenya wakanitha nĩ augire ndeto ici nĩ ikurorwo na kinyi tondũ ĩragwo atĩa no hakorwo hakĩrĩ na iembe rĩmwe rĩoru twĩna mwĩhoko na kanitha nĩ ũkĩruta ndũmĩrĩri comprehensive ũhoro wĩgiĩ kĩũndũ kĩu kĩragĩkĩkire na thengio nĩ wega andũ mamenye atĩ arĩa marekire ũguo nĩ andũ kĩũmbe na ti kanitha wĩ wothe ona arĩa matwarĩtwo kũu amwe ao matwarĩtwo no acirika a kanitha no acirika na to ũguo kwĩna rĩrĩ Njenga kwĩna andũ na aingĩ mũno marwarĩte thĩna wa meciria na kũratuĩka rĩu ona makambuni tũgĩthiĩ na mbere nĩ marĩthimaga ũgima mwega waku wa mwĩrĩ no wa meciria to no akora maita maingĩ kwĩna tau hĩndĩ no yaheho kwa andũ Njenga mararoga ciongo to marugagĩra haha kwagĩa mathĩna nĩ maritũhĩirwo nĩ maũtũrĩre na kĩrĩu rĩu wahota gũkora nĩ wandĩka mũndũ tondũ ũramũrĩha raithi no nake ena mathĩna make itagwo displaced aggression rĩngĩ nĩ mũndũ mararũa na mũrũme no tondũ angĩhota kũrũa na mũrũme agathiĩ kũhũra andũ acio agathiĩ kũhũra arĩa matarĩ na ũhoti kana rĩngĩ mũndũ atuĩkire violated nĩ mũciari akona hita arĩhia to ũtakũiganĩra kwa gĩkĩ nĩ kĩũndũ na gĩkwenda nginya gĩkwo ũtuĩria anyway tũtirarĩrĩria gĩko kĩu no twĩna mwĩhoko SG Robert Waihenya nĩ akũra kĩrora ũhoro ũcio. Aroma 8:31 Aroma 8:31 maũndũ-inĩ macio mothe rĩ tukiuge atĩa angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ no ũngĩkĩrũa na ithuĩ nĩma angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ rĩ no ũngĩkĩrũa na ithuĩ nĩ kiugo kĩa Mwathani na Njenga if God be for us who can be against us? Can be against us.
na nĩ Njenga ithakumia rĩrĩ andũ no mone tarĩ ritual no nĩ tũteithagia ona ithuĩ nĩ kwĩ tũkoragwo tũtũheirwo na maũndũ rĩu kiugo twathoma na ithuĩ tugakorwo tũgĩteithĩka mũno o ũguo wagweta mwaka nĩ wathira andũ makĩrwo mokĩra tene marĩkĩrie gũkĩra o ũrĩa gwathuthuaga nĩ ngũrikana ndaikirie kura kĩndũ thaa 10 nganaho manjũru mũno tondũ twakoretwo twakiuma kũ ndaikĩtie nĩ kũririkana kũrĩa twakoretwo twaima twarĩ na remnants cia mathĩna ti mĩgongo na hotha tũikie kura tũtongoretio nĩ Ngoima na Ngoima matiatũtwarire wega tukanyitwo geni Jackson Kamau Ngoima karibu sana. Thank you muno. Uri ho mundu itu ndio ho wega geithia andu mukirega eroreri tabarira ino ya Kimuri ngeithi cia rucine na ni wega ndirito njugio na ndi wa kanitha wa PCA na ngagukira na irungo rimwe tondu kiri mwana wa mutungatiri hau na tina contestation no njugia atiriri handu hothe harutagwo wira ni mundu hatiaga mahetia no horo wa maneti undu ngĩnyitanio na kanitha wa PCA. Kanitha wa PCA ni kanitha wa mutaratara, ni kanitha wa procedure, ni kanitha wa mawatho, na ugo secretary general augire maundu macio ni mekororwo na aria mekorwo makina mahetia kanitha witu ni uri njira nyingi muno cia gusolve mathina ma muthemba ucio. Ndamugeithia nyothe eroreri, asanteni sana, tukorwo twi hamwe show ino ya Kimuri. Ningĩ twina wakiri wa Rungu. Wakiri karibu sana. Asante sana. Uri ho mundu witu? Ndio kuo. Twene twirigaine Mike tutirigaine. Alake twirigaile kihinda ta giki. Aya by the twirigaine kwina mbitika icio cia githurano. Enyonire gatheti kiuga 1 year later. Tugukiaria muno. Joe kanyaga kangeithie athikiriria Inooro iria twendete muno thiini wa icigirira cia Kenya na nja wa icigirira cia Kenya. Ngeithia ikaria kuria gwitu Murang'a constituency ya Mathioya ward ya Gitugi Kamacharia na Kiru na italarikia tu muga ngerime tu muragwere hiyo ndimucokerie congratulations Mike na Derito. Thank you. Turolire show murari nayo njega muno ya Kiririmbi na twaroragira lara ta kwa rules makinjera jamba ya wira gucio twenda tuwethe area turi agithweri ria jamba ya wira na ni wega Citizen Radio mamenya kugikaga mundu kuota kuroka kiroko ri Derito ihorari Derito raiga so congratulations la juga ni mwahotire kuria ciuria iria aria tuthurite matarahota kuria William Ruto, so congratulations na ngai amurathime ni kunyitia ruriri. Asante. Riu Njengari Ngoima haha na waro by the way wakiwa Rungu koragwo mwena uri kwa gisiasa nwe hinditelo niguo tuhote kwara gitama giki umothe mwana ndukamake ona no ukomborwo muthi ndirakombora kiuga nwe turaringanisha na hinditelo ndaumite guikia kura Murang'a wari wa mwena uri kwa ida tu gicoka ngithie Bomas thaa 10 tondu nwe kwe twakire mwena wa Azimio gicoka ngiuka Inooro utuku thaa 1 tugithi kinya thaa 6 koguo hindio twari hau la haha hindelo tukiri o haria tukiri ndwe ko no wathamire no wathire Kenya Kwanza kana ndathire olokoro ndwe guthie wamboka ikiria kuguruka kwa mbere kuguru ndure Azimio tondu njwe Ngoima ari wa Azimio ri eke muthu tugukombore kurore mwena wa thirikari nake Ngoima iko mwena uyu niguo for debate Njenga karibu asatho nyingi muno ona tukiroraga muno makiria maundu maria marathie na mbere ni wega turikirie na turirikane bururi na ndiye muthuriti Jack ni maundu mariku wonete ni mwaka umwe ni gukoretwo na mbitika nyingi muno ni gukoretwo na maundu maingi muno marathie na mbere kuma nginya ciama Azimio ruga wewe wa Jubilee kuhana atia mwaka uyu umwe mwaono hana atia muthuriti Ngoima. Thank you muno bwana Mike ni ndo waki uria kiukiega uguo maundu ndiramona atia thiini wa mwaka umwe nigwenda kuga ati mwaka ucio umwe warikia guthira kuma riria Kenya maikirie kura ciao hatiri undu munene tungiuga wikitwo kana wonekete maundu maria meranirwo thiini wa thiku igana rimwe matina hinga maria meranirwo thiini wa thiku 90 matina hinga maria meranirwo thiini wa thiku 300 matia hingire ona maria mareranirwo thiini wa mwaka umwe gutiro no umwe wa hinga na ni undu wa undu ucio ri
Ũngĩkorwo hinya waku warutĩte igũrũ wa ngari, wagwo nĩ gũcoka igũrũ wa ngari, wethe hinya rĩngĩ. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ andũ macoka kĩmera gĩkĩ kana wiki ĩno yothe kĩrĩa tuona nĩ andũ macokete siasa-inĩ rĩngĩ, mwaka mũgima igũrũ wa mwaka mũgima ũtarĩ ũndũ mũnene mwĩke, koguo rĩu andũ magacokio into a campaign mode. Ta rĩu thabarĩ ĩno tũraria ũhoro wayo ya Mount Kenya, ũngĩnjũria ũhoro wa thabarĩ ĩno kĩũria kĩu no ndĩgĩcokie na njĩra ta inya. One, mũndũ ambaga kũũrio atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩrarĩ yakĩ? Number one, thabarĩ ĩno ĩrarĩ tondũ wa rĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ twanina mwaka. Koguo no tũmĩte anniversary, 1 year anniversary ya thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ rĩu ya niĩ ndiendaga kũmĩta ya Kenya Kwanza tondũ wa Ford Kenya ndimenyaga kũrĩa ciathire, twamatwa Kingi ndiũka twathire, nyendaga kũmĩta ya UDA. Mwaka ũmwe nĩ wathira, and therefore no nginya mangĩragĩthire kũrĩa 47% of solid vote ciaumire, na nĩkuo Mount Kenya, nĩgetha mambĩrĩrie harĩa mambĩrĩirie. Number 2, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtwa ũguo nĩ gũkorwo tũkĩyũria thĩinĩ wa thabarĩ ĩno rĩ, what gĩtũmi kĩa thabarĩ rĩu nĩ kĩ? Unaigua twambere tũgwa gĩtũmi kĩa mbere, mwaka nĩ wathia. Gĩtũmi gĩa kerĩ rĩ, nĩ kũrarĩ na ngahĩha nyingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya na bũrũri mũgima atĩ cost of living nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Hakagĩa na ka disquiet kana hakagĩa na kaũndũ andũ mareyũria ciũria nyingĩ. Koguo nĩ hararĩ na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũka magerie kwarĩria andũ acio ĩ, nĩgetha makĩgeria kũmahoreria ĩ, mamahe ciĩranĩro ingĩ njerũ ĩ, na mamarikanie atĩ no mahote ĩ, nĩgetha andũ acio makĩhorahorere. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ kwĩna ngeithi cira propose to na nitwaci discuss ite hacu ĩrĩa ngĩtwĩrĩga nĩ kũragĩte na ka disquiet again, kanegene kangĩ karokĩte gatongoria Mount Kenya, makanjia kuga tũtikwenda ngeithi tũtikwenda nusu mkate. No nginya kũngĩragĩire na opportunity ya gũcokeria andũ acio nĩgetha omere atĩrĩrĩ, ti ngeithi tũrageithania nĩgetha tũkahe thirikari nuthu, tondũ nĩ tũĩ nĩ mũthũire thirikari nuthu mũno, nĩ mũthũire ngeithi mũno. Koguo yarĩ opportunity ya President His Excellency William Ruto gũkĩiguithia andũ a Mount Kenya ti ngeithi cia kũgaya thirikari ndĩrageithania. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa kana rĩ, nĩ atĩ ciĩranĩro cia Mount Kenya ciarĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na nĩ kũranjĩtie andũ kũgĩa na ciũria cia kũũria atĩrĩrĩ, ciĩranĩro iria twereirwo rĩ nĩ cigwĩkĩka kana itigwĩkĩka, nĩ ciĩkĩte kana itiĩkĩkĩte. No rĩu bwana Mike Jenga ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa magegania mũno nĩ atĩ thabarĩ ĩyo yothe 90% kana 99% which is a score ya A ĩrarĩ ya kũlaunch project cia His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta, and therefore andũ arĩa mahũrire Uhuru na ona no maroire mweke ũcio bado wa kũmũhũra marĩ igũrũ wa ngari na mĩcemanio yothe. Kĩndũ kĩa mbere mambĩte nĩ ku acknowledge wĩra yarutire na nĩgetha makorwo na project icio ciothe cia kũlaunch. Mũtongoria wa bũrũri tũrakĩarire nake aratwĩra gũtirĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ na thirikari ĩno atĩ project cia launchwo we nĩ wĩra wake gũka kũ make sure nĩ cia complete, na ararĩria mũno andũ megwĩtwo magavana, ararĩria mũno andũ megwĩtwo ma MP atĩ wathiĩ wakora project ya mwenzako ndũgathiĩ kwanjia ĩngĩ harĩa, rĩkĩrĩria ici nĩ ũndũ wa nginya mbeca cia bũrũri kwaga kũra. Na no akĩona rĩu hau tugaga atĩrĩrĩ ĩtagwo selective reasoning, tondũ harĩa harahũrwo ĩtuĩkaga nĩ thirikari ya Uhuru, harĩa hega ĩkagati yake nĩ itũ tũrĩ ithuothe. Harĩa mũrenda kuga atĩ mahĩtia ma thirikari nĩ mocio ũrarĩ horĩ, mũka amplify na mũkamũhũra mũno. Harĩa mũrenda kũlaunch project rĩ, mũtikũmũgweta mũno, no nĩ mũgũthiĩ kũcilaunch na mũkauga atĩrĩrĩ gũtirĩ thirikari ĩngĩ na ĩngĩ, thirikari nĩ ĩmwe. Ici nĩcio ciugo iria ngoretwo ngĩaria kuma tene atĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrarĩ ya President Uhuru Muigai Kenyatta and President William Samoei Ruto. Mehia nĩ mao marĩrĩ, wega nĩ wao marĩrĩ. No rĩu rĩ, ũguo tiguo kũrĩ. Ona rĩrĩa tondũ nĩ ragĩthikĩrĩria speech cigana ona thĩinĩ wa icio ciothe cirekĩkire rĩ, kũhũra kũrarĩ kũingĩ mũno, kũhũra former president kũrarĩ kũingĩ mũno. Na niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩ bwana Michael Jenga, ihinda nĩ ikinyu kwĩragwo atĩrĩrĩ na karũgano nyendete kũheana mũno nĩ kangenagia mũno. Ũngĩruta nũgũ mũtitũ ũyũ ũmĩtware ũrĩa no ĩrĩ cuhoka mũtĩ, tondũ ũyũ nĩ okay. Ũguo nĩguo ũyũ andũ aya wĩra ũrĩa moĩ mũno nĩ wa kwaria me ngari igũrũ na kwarĩria andũ makĩmeraga ciugo iria marenda kũigua. No amũhingũrĩra wabici ũguo amĩrora thĩinĩ arigagwo mũndũ ekaga atĩa gũkũ wabici. Wanyita henya mwĩtagwo the PR of the rock fire.
nere akahwaini karia oya gitungu kinene muno kia mwaki ugaika mwaki itungu igiri andu makarara magiota makiheagwo ngano kiu nikio kindu kiria moyo wa Kibaki aremirwo na nikio kindu kiria Uhuru Muigai wa Kenyatta aremirwo his excellency na nikio kindu kiria William Ruto areka with perfection the PL of the rock fire kuigandu ka mwaki ni magiotaga makiragwo uria tureka tugwika tugeka atiriri ngoi matona thi ona ndetie ngathiti njenga no uruthagiririo nawe yo wania atiriri hai kaundu president ararungire oiga project cia iniri kuira hingoro project ile ciothe ciraronjagwo niona ndetigirite muno tondu ndonete na inywe ndeamuonete zagana ndecitwe njuru mukoronju tondu ura turaronjaga he kaundu kwenda utiri hega nigu hote promenade oiga project cia president Uhuru Kenyatta yes president aratwirire atiriri uthire project cia mundu tondu project ciothe ciakagwo na mbeca cia mundu uria Uhuru Kenyatta okire kiruguria cia Kibaki ndiuka hende ya moine kwa kire projects uria nake akehera hihi wathani wake wathira uria aracokire kuga atiriri kwi wana munene muno kwaja ukoragwo guku thiini wa constituencies jegwa kora mwarwaga na mundu gitikia bunge ni anakaga cukuru ukauka kurikia tondu ni ati tondu reciria warikia ri ni kumwaka kana magavana wakora governor ni aka project no tondu uria urariho ni muhotari agatigana na ndeto icio ni ri tugukinya tukimenya atiriri ugwereka to uru onorogo ati andu makorwo makimenya ici ni mbeca cia igoti ria muingi niho kugeragia gutaria gauga atiriri bwana Derito ati gutire project cia president no mutingetuika hende ya kumuhura murauga mehia make mugacoka mugathi mukegociria na project ciake what take responsibility uga gutire thirikari na thirikari ni uga ni ndo ni thirikari ya Kenya ici ni project ya thirikari ya Kenya na njoke gukosoe gutire project ya his excellency Moi wa Kibaki Uhuru athire ku launch iria ciari njike thikarodi yari hau ndathire ku launch Kenyatta thibitari refurbishment athire ku launch project ciari nyingi muno ciatigarite akiaruketi bia ireke ciari nyingi muno ni alokete no ndathikire rugano ruru rwari horita riri rutirae rwa kwarokete more funds rwa project iria ndeku na igira huthikaga nicio cirathikwo basically it was a PR stunt okay atiriri wa rungu conversation yo ne oka ati thirikari na thirikari tondu ona tari thirikari ni roi kwina project ugwaragweta turadimify tori atiriri gutire project ya mundu to tibeca ciake cia muhuko ni mbeca cia igoti riria twerekeire kuriha kindu kiu andu ni mabati gukorwo makimenya atiriri riu kuma guthie na mbere ri ukaigua mundu akiuga atiriri mbeca ni ndiramuheire cia CDF itikoragwo ici ciake cia CDF kana basari ni mbeca cia muingi we needs to ne steward riu ri hana tuguthie ati ici ni project to ndoni kiuria kimwe turamuragia ni atiriri ni ukurikia rauga ni ngurikia project ya ciothe ciambiriirio ni thirikari ira ariho andu itu manyibatie kunyitake obere lwauga kindu kiega muno na niguo tuthondeke debate ino kana discourse ino iri guteithirire muingi ni wega tuhote ku understand maundu uria mahana muno kiwatho na tuhote gwikagirwo twitaga contradistinguish between the presidency na the government thirikari uria yambirio toya kuma kwi muthungu itoirio guo nginya tha ici forget about uria tukoretwa la change of guard ni ati Moi ari kuo akiehera Kibaki agiuka we've been having the change of presidency nginya hindi aturagia la presidency area le joint ya tene ya Moi ari daikira ni liko kwera deputy na rulo le it's a joint ticket tuaka contradistinction hiyo ni tukota kwa understand tumenya atiriri thirikari ihala ta kambuni ihala kile na watho tuga it has perpetual succession kambuni ino ya Royal Media manager agiehera guke manager ongi maundu maria mari hoko ni macira maria rari namo no baguthie na mbere okoria ndiko aria marari ho ni ta kimuri ona ungithio muthe CNN kala deri tuthie BBC uria guka oerere mitaratara ire rari ho ya kimuri so no moga tuike contradiction like okoretwo la challenge muno hari county function yao ikoragwo thini wa schedule 4 part B na schedule 4 icio part B gukoretwo kwina thina tondu governor fulani akarehe nyeki ungihandwo ke
athie la mbere la legacy yo yanyekia gikonu yo guteithia kaunti wala kiago kala kaundu ga kumwaka ko gwakorwo gutire la continuous no magatwire athikiriria ati government is a continuous thing thirikari guthie thia la mbere farelo ya express highway irakirwo yacoretwo hindi ya Raila ari na Grand Coalition Thika Road project cia bagia telemuno project igatuika ni guka irike from the structural engineering na architecture icio ciothe cia bagia tele ona he maundu maingi muno President William Ruto akwambio muthi hihi atakuhota kurikia miaka 5 kana miaka 10 gokerikio ni mundu ungi koguo tota gwika gutofautisha lishaule tokoje tuyoria atiriri hela uruwe ku launch project iria president akoretwo abia kiuria hatire lauru tondu icio project ciari cia president Uhuru wa Kenyatta gutire project ya mundu gwetwo President William Ruto ni president cia thirikari ona hindi ya thirikari ithuragira CS thi wake kwi andu ingi muno kwi andu a department ministry ni thitangagwo. So there is a director of legal services leguraga indo, so there is a director of public procurement acio makoragwo mari okuo he uri rugamagirira ministry etagwo director of administration acio makoragwo mari okuo tondu ngiuka o hindi woka la andu aku tigaria guteithiriria ku achieve dream yo yaku ya manifesto taru ino ya Kenya Kwanza the plan ukaga lao any other person akoragwo ari okuna ni kuigua their career civil servant makoragwo la uge muingi muno kuri nginya CS tondu mundu ucio akoretwo abiria hi kurutira late 90s kogwa experience yake era date to 20 years kogwa hatire la thela ku launch project icio gutire project attached hari mundu oloriko la lwega jugi ati thirikari ta kambuni ni rikira tutaga perpetual succession it's a legal persona ila capacity ya guthitangwo la gwethitanga mundu kiumbe keguri wakiri na undu Ngoima auga ati maundu maria marari mega thirikari ikoerera no maundu maria marari moru ikauga maria ni tene tugaga ati wona ciene ukaruta ndungumi wona ciaku ukameria ndungumi then ni kumaanisha atiriri mawega na mauru ma thirikari yo engi thirikari no yoe wega tugi atiriri hau haraingirira na maundu na siasa siasa muno it's all about perception we ola we thirikari ile maundu maria mari magiko mari moru ndungenda kujia associate namo ma past regime for the perception hekito twetaga perceptual value thirikari na muno nginya aria mari otetereire nginya tukorwo twetotine na twetetine muno perception is very key kogo wherever there is a perception oleria ologo tugaga kurigala ugethoma watho wa kala wa Robert Greene 48 laws of power ile publicity is a publicity whether or good or bad yokale governance publicity ya the past regime no ikoro igiko he publicity but remember publicity olo ikoro area bad perception so yoko ugo lo juge iyo le party ya siasa la ugo le go siasa shithiaga gutire hindi ati mubuke agikole abirie kindu gikiaga guthira lani joke kuota kuji associate lao it's the nature of how politics operate atirire Ngoima kuratuika wauga wa mwega uciro ta wa muru kwatuika ni nyumura acokirie siasa andu azimio ria murambe gwikira thaburia mitwe na demonstrations watuika it was an afterthought ni mieri 6 jenga president akerwo ni ahotana ukagia na petition wathio thini wa Supreme Court akehitithio tukona kinyitwo geni ni president athia akehitithio thikira wa iregi athondeka thirikari no na nyuate Ngoima mukaririkana ne twairwo githurano anga ni kwa na sava gwatuika atiriri blame the opposition no maracokirie siasa macokia siasa twike atia mwaki na guhoragio naki na mwaki giriuka kwanyu ne kwagya meki yakanaga githaka jenga gwika uguo ngiona mwaki wa cina kiritire umuthia mbere mugakia mwaki ungi riu uyu cokio na guko riu mwaki hare uri cabandiria riu ukirwa atiriri Ngoima ni nyumura mbere na president aracoka aratwira atiriri indo turari ku one maundu meri ndekwenda violence na ndekuga thirikari araugire mwiharirie mucemania 2027
koguo atati ndo na nganja ni tugucoka na ithui rori iguru ndigwa ati mucoke amweterere hala 2027 hau ni mwihariirie uguo goima wabere bwana Deritoi dia jari on behalf of presidential candidate wa Azimio no negwenda kugo ohoro wa mani ati githrono no wa Jubilee di wa Jubilee na Jubilee iri thini wa Azimio Jubilee thini wa Azimio na mutire muroima na tutire turauma okay although nuramenya kwina mashira make make Jubilee na hega function kama ka sponsor nigetha gacenjie getha kahote kuma Azimio negwenda kwamba kuga maundu meri you see bwana Deritoi ugatiriri Azimio niyo yajiririe campaign utire kindu kiko kirahiriria ma ukira kiu tondu wabere ithuothe nitui ati the majority that were elected in the National Assembly maumete the Azimio coalition 172 or thereabout so the majority yari ya Azimio agenda number 1 ya Kenya kwanza yari ya kugura Azimio members of parliament that is the first action of aggression ile yaonekire but even before Magururi immediately after Kugururi the second aggression ikioneka Azimio was supposed to produce speaker wa National Assembly aendelea kuma Kenya kwanza that was the second aggression kila tugi nakyo tugi na thirikari tayari Germany head Angela Merkel itago hang parliament where institutions will really be independent that we have a majority leader na speaker wa National Assembly coming from the minority government ugo niguo kugiari no rugure gwathire aggression ya mbere yari yo mari kioguo ri kukiana kindu gitagwo self aggrandizement kwinanaia muno gwicosha magicoka magithi publicly makianirira na makigweta andu na maritwa makigwa ni menda akuraga Chebukati a very serious aggression na riu riria wona thirikari niyo ya majority of the National Assembly then yashoka yekira such allegations you don't know what they are just about to do second they are out after immediately makiajia exorbitant taxation at the same time thina wale heto ni ngaragu ya miaka 3 na COVID ugitweka no igwo kado which was something like the cost of living kindu kia mbere gutire muto ni kwa ina kazi mitaani ikiamba ikiherio ni kwa ina subsidies ya maguta sikiamba ikiherio kwa ina subsidy ya mutu ikiamba ikiherio so once again the work of the opposition is to remind the government kile matareka and to use their own strategy no anyita so and therefore opposition de kira gogu egeterera maheo agenda ile meko debate ni thirikari na nigwenda kuga kaundu kama na wakiri ne ugaga muno thirikari enje waga perpetual succession but what happened is that the administration ile ya ile thirikari refused to take this government as a going concern maha ni tadu mo ya thirikari through a revolution and immediately thereafter they started hiring and firing right left and center ignoring all institutional frameworks set by the constitution ciore thirikari yago ndo kuhandu mawira ma thirikari ugishoka ukigena so much incompetence in government and therefore the opposition had no choice but to take a stand na negwenda kuga kaundu kagwa ati kuririka na maundu ma sava kuma head ya the Renaissance from the time of the Renaissance human beings have continued to evolve watho wa fururi the law has continued to evolve and will continue evolving na watho o evolve from this stage to this stage every law must be made better by another better law. Now, it is a legal obligation to obey all laws that are written. But there are two responsibilities bestowed on a human being. Inalienable rights. Yabere is to obey all the just laws. And then they have a legal obligation to obey all the just laws. And then they have a moral obligation to obey all the unjust laws. Now, the government of the day has never taken the moral obligation. That part, they get taken. Even during the apartheid regime, they expected all the blacks in South Africa to comply with the apartheid law. Were colonized. And that is why Muta Kenyatta and Aramaru were terrorists, because they were supposed to have obeyed the existing law. So what should have happened at the Kedo, we all know that we are now due to a deal with Odeka additional constituencies, Kurigana Katiba ya Kenya. Then we also know that the terms of commissioners IEBC have expired. Now you want already the opposition matuga tiri mauduma matimoe. Na hedi mera uroga ni mabiriria campaign ni marona konene umaroretie. Koguo ri
Ungenda gutuika subjective no uge opposition niyo yambiriirie maandamano, but the aggressive hand of government was very present in the very country that we are living in. And even oria turaria ndaika ino andu maregete housing tax, andu maregete exorbitant taxation, the finance bill andu mairo ni mekunywa na Inooro. Taturere juxtaposition teketo chokena thutha niguo tutikage na selective amnesia. Riria Uhuru ageithagia Raila ri ungiringithania atia na ambunge anyu kugorwo? Riria Uhuru ageithirie Raila ndagurire parliament, the majority leader continued being in parliament. What they did na ngeithi reke ngukure bwana Nderitu ria ngeithi cikaga kindu gitagwo temporal peace. Wa mbere ni atiriri ithuothe tuikaraga bururi wa Kenya, Raila maundu maria eragira andu angigathurwo president na mari mega. William Ruto, his excellency, ari na maundu maria eragira a Kenya na mothe mari maundu mega. Koguo kia togo ni ku appreciate atiriri, his excellency William Ruto has very good plans for Kenya. Raila Odinga had good plans for Kenya. Ria andu mageithania ni kuga atiriri, please come and tell me what it is that urenda gajike itaneka. Ninyenda kuririkania andu atiriri, bururi wa Kenya ndunathie through a revolution. It was an election occasioned by a constitutional cycle. Na twathie githurano giki no gugathie. Koguo ri angikorwo na neho ndaugire ona tha thuku ikoragwo correct maita meri muthenya. Na ikorwo we ni uramenya fiu na, and it is true. Bururi uyu ni tuwe the election was hotly contested. The results were so close to be determined. In fact, on Ogeroria body language ya Chebukati, the body language of all the commissioners, ni ugamenyere he kindu kiari kiuru. Once you appreciate that, ikinya ria mbere ya kuhonia bururi na Raila ni ugite maita maingi muno ndarenda gwikirwo atuike ndarenda nusu mkate, ndarenda gukora thirikari-ini. But let's ask ourselves going forward, and apparently maundu maria marerwo ni Azimio, it is going forward, how shall we have credible elections in going forward? Akoneta finance bill, what are the people of Kenya saying? No ita. So andu matigeithanagia nigetha mugayane thirikari kana nigetha mazo the voice of the people. And remember the architecture of our constitution, it is not the opposition that oversights the government. The architecture of the constitution ya Kenya, it is parliament. Okay. Aria me mwena uyu na aria me mwena uyu that are supposed to be oversighting government. So tutigikinya handu tutuike parliament ni party ya thina wa mwananchi wa kawaida ajerio ni thirikari, parliament ikauga tu thirikari-ini. That is a constitutional nightmare. Atiriri wakiri tutongorie itotwaria horo wa mwaka umwe kamite ngwiciria iracemania kumare ndamiona haha ino ya back to bombers ngorora gatheti yo mothe irauga uhoro ge back to bombers where we started na noega ugora ni tandu marageria ku redefine democracy across Africa ugora horo igie mari ndonire gitumi kia president ucio kuherio ni tondu ati amekuhuragwo ni itoi ugorora ta bururi wa Nigeria ugakora mundu umwe munini gwiciria wa president oimete rugongo rwa kuria Boko Haram ugithie kuria muna wa Lebanon uthie nginya uyu roi mabururi maingiri ni ukora ta kwina miario ikoretwo kuo tukiri na president ri na jengari hana Goiman yo kuigua haari woiga gutigeithanagio ni tondu no na kaundu hihi igikira nganja mutati angikugeithia ri niguo jenga njiraga uhinguraga ndirisho gureka ekwire good morning ureka ne ki kana uki tondu maita maingi mutati maita maingi ufatie guthikiririo ria taraiga to kurerwa atiriri ni thirikari irendwo igayano no rukiuria kiria kirorio ni atiriri kwina horo ya IBC no ndu maroria atiriri wakiri Goima waiga 2027 tugakorwo na githurano turatumirire makiria ma bilioni 40 kuhariria na weka githurano gwacoka ukerwo thutha uguo ikugie ngeithi gutikirorwo njirenge turatumira bilioni 40 cia gweka atia gwacoka ugakorwo uria wahotana ndaratugirio uria wahotwo ndaretikira na no twatumira bilioni ungirona kaundu gakoretwo kuma 2007 2013 2017 2022 na ndio kana gukahana tugwika atia turi define democracy obere kamwira jokie kiu no wega juge uhoro ucio wa abunge kugurwo
na njuge I was very privileged hĩndĩ twa draftaga the deliverable cia Azimio. One of the deliverable nĩ iria mũkĩform rĩu coalition mwataga kũregwo kwa political parties na ĩmwe yao nĩ ĩrĩa twĩtaga deed of agreement, na deed of agreement nĩ yaheanĩte the entry and exit. Ona haha wĩ kambuni ĩno he ũrĩa ũhetwo kũringana na agreement yaku ũngĩenda kwehera. Ona arĩa makorwo makomborete nyũmba nĩ iguaga nĩ wĩragwo no mũhaka ũheane notithi. Koguo yarĩ ndũngĩehera before 6 months na no wehere after 3 months. Koguo angĩkorwo he kĩama kĩngĩenda kwehera thĩinĩ wa Azimio thaa ici no mahote kwehera legally. Ndĩraigua andũ othe marathiĩ wauga wĩ wa Jubilee kĩng'ang'a-inĩ ũrorio kana wĩ wa Jubilee ĩrĩkũ. Kalabi tole ndĩronire tole ndĩronire nginya kũrĩa kũrĩa State House Sabila akĩrwo nĩ party leader wala ndarerwo nĩ nominated member of parliament akĩintroduce tarĩ party leader. Koguo thaa ici tiga nĩ macira marĩa me kĩama kĩa Jubilee kĩnamo, thaa ici kĩama kĩothe kĩngĩenda kwehera Azimio tunomaga tũririkane Kenya Kwanza na Azimio ciarĩ tofauti. Kenya Kwanza yarĩ coalition party, ĩno yarĩ coalition of parties. Koguo kĩwatho kũringana ũrĩa twamendire Political Parties Act yarĩ kĩndũ tofauti. Koguo thaa ici nĩ ũroriro na kĩama kĩa UDM nĩ kĩrĩambirie legal process ya kwĩ detach kuma kwĩ Azimio. Koguo la rũcio ambunge o mangĩga support thirikari agĩkorwo rũkĩra thirikari ĩtigĩtie kana Kenya Kwanza nĩ mahote na gũkorwo formal process ya kumareheru thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Gĩcokia kĩũria kĩu gĩaku gwenda ndĩkĩrinki na ũrĩa BBI yaugaga. BBI nĩ yageretie mũno kũgeria gũkwel kohoro gaka ka kĩndũ gĩgwĩtwo the winner takes all. Na njuge tũgĩthondeka gatiba gaitũ ga 2010 na hĩndĩ ĩyo twarĩ na gatiba ka 1969 nĩ twahotire gwĩka a lot of copy pasting kuma either the Commonwealth na kũrĩa gwa America. Tukiriganĩrwo atĩ twagĩrĩirwo tũkela a hybrid constitution itũ depending on our nature of politics. Nature of politics itũ it's highly ethnic. Koguo katiba karĩa twagĩrĩirwo tũthondeke kagĩrĩirwo no koge tailor made kana gathondeketwo gaitu tukarorĩa atĩrĩrĩ Mike. Bũrũri ũyũ wa Kenya kuma 1963 nĩ kabira igĩrĩ citongoretie. Bũrũri ũyũ wa Kenya thirikari ĩkoragwo ĩgĩthondekwo composed nĩ kabira ithano. Tũraria ũhoro wa Ikamba, tũraria ũhoro wa Jaruo, tũraria ũhoro wa Baruya, tũraria ũhoro wa Kalenjin, tũraria ũhoro wa Gĩkũyũ. The majority aya metagwo wa Shumari, aya ngĩala gũkũ coast ũkoraga hino mũndũ ũmwe ona heo wĩra ona wa Karani nĩ ũmwe, aya angĩ nĩo mageka atĩ. Ona ũngĩrora hĩndĩ atwarĩ hĩndĩ ya Kibaki yarĩ Mũjaruo arĩ prime minister, yarĩ Mũgĩkũyũ arĩ president, twarĩ na Mũikamba arĩ kĩndũ tũgwĩta vice president. Na rĩu wega tũkariagia maũndũ maya as far as atĩ waria maũndũ maya wĩragwo wĩ tribal nĩ wega matwĩre nĩguo hĩndĩ tũrakinya tũrĩ njũĩ nginya Kĩmũrĩ na Kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩnyamũ program ci influencaga policy both locally na internationally tũkaragia ũrĩa maũndũ mahana. Koguo twagĩrĩirwo gũthondeka gatiba karatwarana na nature ya politics citũ na tũcoke twĩre atĩrĩrĩ tũtikũrĩte democracy ya mũndũ kũiganĩra gĩthurano ta kũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa America. Nĩ ũronire thutha wa mĩaka mĩingĩ tiga nĩ Trump ũrahotirwo akĩgĩa na gathagathago kanini, aya angĩ mũndũ ahotagwo aiganĩire. Koguo tũtirĩ tũrakinya gĩkĩro atĩ nĩ ũkũhotwo na mũno mũno ũkire. That's the second thing. That day atĩ nĩ ũronire na difference ya 2022 ĩrarĩ difference ya kura 200,000. Koguo ĩronania ona going forward ithurano citũ they are highly contested. Ona hĩndĩ ya gwatuĩkire kĩo gĩa 2007 Kibaki ena 4.5 million Raila Odinga arĩ na 4.2 4.3 koguo no ngũrani ya 200,000 kana 300,000. Koguo ĩkoneka tondũ wa contestation na interest ya makabira maya matano magacoka magathiĩ makarehe makabira maya tũngĩ tũnini around 37 hau ũguo gwakorwo kwĩna kaũndũ kaingĩ. Secondly siasa citũ cikoretwo cigĩthiĩ na the majoritarianism atĩ ũmũthĩ Nderitu ũngĩhota gũikia Gĩkũyũ mũhuko na gũikia Kalenjin mũhuko no hote kũma control for 20 years ĩrĩa tugaga meyumĩrie gũikia kura to the last man to the last village, mũndũ wa mũico gatũra ka mũico no wathane bũrũri ũyũ for 20 years.
where do you put the other tribe ikabale area makorogo mare magayo kalete baruya kalaika bakala ari agi okumaiga ko ri tugiathondeke gatiba tukirora maundu macio mothe na second rumenye uteti wa Kenya yoka nigitegia president tukihaga there are a lot of interest in play noni twageririe gukamba besha ira twagirwo kuhuthira in total ile cia 2022 gutire mwena himiena meki ahuthie kuma bilioni 7 bilioni 8 kogwe kolalia tondu besha ciothe wahuthira there is a lot of interest na ndore marago support kogwe ni twagereirwo going forward tutikaro akaya matikaro le hi besha ciko huthika gucenjia gatiba kalago gwika ati gatiba ni twagirwo one we try to demystify gitegia presidency ati umothe nderi twaihura na we mutangathi no thie wethe gitegia president na kiaga ucoke media ini ni kurikala hindi twana raizaga na ni tweyuragia aya mahotwo maguthie kwa uri atire we wahotwo ari wakirie ti acoke wira ini wao wakirikana umemerekia na mafururi ma UK la America ntolago guo secondly we need to empower counties thaici county ta ya Kiambu igiuga de go support President William Ruto loikole raheo bilioni 20 county ono igukura koguo tigukorwo ati ta hindi ya Moi hindi ugaga ati iwe we mwena wa ruguru we mwena wa Nyanza kala kule kugi waga go support Moi ugakorwo hi ku maendeleo matira kinya so we need to do a couple of things both he mwena wa policy na kugeria gucenjia nginya mwikire wa siasa citu ni ndona andingi magitwira no nginagia ithu twaheanire 47% rona mundu areto thiongaloga ithu twaheanire 47% we have to get the lion share yo horo yo wothe na riri utarati mwenjenga ongithomaga ari nginya etimwaka wathira kwina ambunge 15 matate mari ambunge ama utikenya acha acha wewe didina na namba no todo igogo ne tukuhoro tuiga bunge ya Kenya andu 15 cigwira maugire no kwihitithio no kwihitithio ni ugo ona kwe matari maria ndire ugondo rutiga kwihitithia ri ndari agia na maiden ndari ariria bunge andu 15 atha 15 matari maria bunge ona ndireciria na mbeo ti well researched kwina possibility ni makiria igana matai maria tondu abunge ni maingihire muno kwina ohotekani ati 15 ni akarijoni kamwe tondu tugiaria uhoro wa ma ona abunge irathiri aria matajie ni makirite 15 thini wa miaka 5 number 2 wakiri ne uga wega muno uhoro wa katiba na process iria twathiite through ya katiba no itu no ne yana ga slogan kamwe kari very interesting kana kari ga kumehitukia it underpins the foundation of this constitution jisome jiamulie was the slogan and you cannot isolate kedo from what you are telling me to understand as this constitution ushoke wona ya hituka another meaning diname akano ramenya mushemanio Karonzo auga mushemanio ukuhaha ishongwane maratengerie muno marashejia kuria mushemanio guthina kuratuika ne bombers. Now one thing that we need to understand ni ati wetana mushemanio wa bombers comes shortly after ruling ya Supreme Court. Iraheanire ka very interesting ka itago the four sequential steps. And it also gave thirikari a roadmap if it intended to change the constitution highway area gigerera. So rere ne ikinya ria mbere ria thirikari ko walk to a constitutional amendment being guided by a ruling. So we are headed to a constitutional amendment, a major one that may lead into a referendum. Na nikiado amaje go consolidate base ya first where the 47% votes came from Tobe to the Mount Kenya, so that even if in 1 year's time we shall call for a referendum based in North Area Naidhui. Now architecture constitution and we got only 5 tribes equal to form government today. That was I think between 1963 and 2002. But subsequently, and especially after 2010 constitution, one of the reasons as to why devolution occurred, other than transfer of resources through devolved functions or devolved governments, they created 47 presidents in every county, so that every community sees their person. Then either waziri
kada president kada deputy wake ukite kwanyu nigetha umenye thirikari ni yoka. Today when you have your governor, you feel like you have your president and resources na ara correct levies income levies na no shite local taxes na akahota kumwikira maendeleo. Ado Mount Kenya tushokete thafarine no ri koro meri waterere, we shall come here to launch the projects that are being done. The question is, kana magehane kura ko meri one to ko launch project ichi tureka na magehane kura asha meri water guaranteed minimum returns on your coffee, on your tea, on your macadamia, on your milk. That is what was promised. 1 year later, every of those prices ile mari hago hede yo tiga ide ru hede mana gena gaside ne go shoka shokete. Of course promises no iradi na bere na kohea no. And we need to ask ourselves one question. To what deputy president we today no okoro agishudukana ke na these products. Conference ile rali Uganda ya coffee. Nini gene muzali oradire. I don't understand. You know, sometimes do you can dysfunction and by the way Deputy President by the way I know ena mugeni so what I'm saying is that sometimes the dysfunctioning elements they are not by design, they may be by default, but I believe that for example on minister wa agriculture who also comes from the same region or at least mudo koro agitekira ke ama odumashi no. Our region is politically important. Our region is politically under siege. Our region is politically dissatisfied with what is happening. The question is, who will bail the cat? And I am not a sycophant. I must say what Azimio wants me to say. All I'm urging my government, because once it becomes the Kenyan government, it becomes my government. Under Article 38 of Constitution that allows me to be in any political party of my choice. But again, from Article 1, I belong to this country, and I am part of the people of the Republic of Kenya. I would want the career area. Please, don't give more promises. Deliver on the promises that you give. They were good enough. Na confidence that what if apparently they don't need to give us more promises. Even as we want to change our own constitution, na BBI ne attempt, so I wouldn't put it beyond any of the leaders. His Excellency Moi Kibaki, area do at Mount Kenya. And I have been also part of the political process here for you. It is not like the Namuduru about the coalition agreement. I am part and parcel of that. I have the details of everything that went into it. We are aware 25% of this document is not good enough. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, in the process of governing, I am the first president to implement this constitution. These are the handles. Na handles ishiori. His Excellency William Ruto has also seen them. And one of these things, even forget about, of course, this committee must sit, agenda number 1, Nico draft. What are the issues for determination? By the way, never underestimate the power of silence. On adoption amount Kenya makirete ogu, you do not drive them to despair because you do not know what action despair leads to. Kwenda kwa tiriri, adu maikome nagavenare. Step number 1, with the problem definition. You must define what is the problem. Once you define what is the problem, you now internalize and consult widely to know can they not your way ku kana we mesiri ni magoima wona wale kia komenya ogwore. Then you ask yourself, am I part of that problem? If really are we part of that problem? If you find yourself not part of that problem, the natural law you go through a self-cleansing process. Na hao ni wadu maja ya kuirado kohana na hivyo tiri hamwe na ke na maudumaya. Then you present a petition to government. Then the government listens to this petition and considers it on its own merit.
If you are not satisfied with the 3, then the last option is a direct action. Article 1 ya katiba. So it should never be underestimated that when you crack a joke, I will laugh at it, however angry I am. When you make a promise to me, I will believe it because I have problems. Mount Kenya kindu kia mbere ni undu wa aria turaga cost of living ithiete iguru na thina uria wina andu aitu need downplay issue ya mucere na nyama. I cannot downplay it. Ndiritu ugikora andu matai na gia kuria umahe mucere na nyama itio tana mahone muthenya ucio kindu kia mbere ucio ni utana na undu wa keri ona ihoya ya mwathani uga tuheo muthi tiro ucio irio cito cia gutuiga so agikoro andu ni maraheirwo ka mucere ni kega ka muthenya ucio. But I must urge the government to dignify these people beyond today's rice and meat. Andu ani mara promise go 1 man 1 vote 1 shilling. Na leo when wahota in the immediate ni wahota ko deliver 1 man 1 plate 1 soda. Now dignify that. Dignify that. Matigira go mushi. By the way, let me tell you something about Sagana State Lodge. Todo na hede of President Uhuru Kenyatta etanite nini dathire. Around there. I'll tell you what happened. Nikukurora gwathire na mbere. Andu acio rondire mokite maraherwo mucere ruguru wa mutiri ni mokire and they were massive. No kindu kia mbere ni kwamba ku appreciate ati fururi we na thina na andu ni makaona thina kuko ndingioka ha depontificate juga atiriri ati ni uru muno kuhe andu irio cia kuria. No, it was the right thing to do. Munegere, give a man a fish and he will eat it for a day. Teach him how to fish, he will eat it for life. Andu acio hede ya Uhuru matiaheirwo mucere uria gwekire ri maheirwo mundu kanyamu kanini magicoka makirore wigira ihama-ini gate cikihingurwo the marire maita maigana kiria kiari kuuri ningo ndakwira atiriri matiarire rimwe kwina programs cia thondeketwo hindi yo, so many programs anicio ciraroncho dairy ya chaka irrigation ya kiria ya mucere. There were so many projects that were designed to try erute andu acio mathina ini maumenamo koguo ndauga na atiriri na nyine twari ko nginya hindi ya kibake miro na hete andu mucere ni hodauga na Sagana by the way nyama ya kilo 19 ni hodauga atiriri kibake ndari handu etanire nigetha andu make kindu gitagwo overflowing nigetha muingi utuke no koguo tu otana mugikuyu wao agikuyu eri ati matina tana utaje kaundu kamwe ndo iri ritu mugikuyu ni mutana kuma guciarwo gwake na mundu agigauka na murango uguo muci wa mugikuyu ono tamenyete mathina make gikombe gia cai ne yagwo na irio iria cikuriagwo muci ucio ni kuria ko ne gatheri riu thino atu ina guo ni atiriri cukari we 500 ma boteri utire mundu gitikira kurugira ageni cai moka mundu ni ageria kumathimira one ka mena haraka mainuke gatheri nako gatiraheka tondu beberi wigite goro beberi wira kiuma ikina goro tangitikia no kwina bebe ni ithukite mundu itu atiriri kimera tigitu twithu turagia ni Jehova uragia tukoretwo na imera nyingi. President Uhuru Kenyatta thirikari ni 7 years or years of bounty and 3 years or years of drought. So you know this cycle na climate change. No, the climate change is real and it will continue. Ono muthe mwaka uyu by the way na kaide mwira kaundu kamwe wapone kuraurire burajaga noti matura mothe gwitu kuria nyumite kundu gwitagwo Thika gutire magetha andu maragetha itura ya Gatwanjaga Ngurifa Muguga Magogoni area icio ciothe bebe itina machua no tufoco ni twamachuire uria thina igana ni cia thukire racokera atuika gitunguru ithukite ndagika imwe tuikerie ndagika imwe turikeire muno thiini wa tabarira nginya twariganirwo ni gukorwo tugiikeria tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Asante sana nyothe murathie na mbere na gutwandikira he mundu hahoretwo irungo wa kamwaro kwetu alikuwa anapoa 300 uende huo mkutano ni nyingi andu makiuga uria mari thino turarikuo na turakiona andu maketo irio wega na some of things I mean guseni uria kuhana na economy hari kinyete nema andu mararire na marako ningidona kwa muthamaki ni kubatie kurio no nginya ingira kwa muthamaki ri urume wa gatwe andu makihero irio handu hega sagalathiri ndio gutwecia sagalathiri twacokereria ni tabarira yake muri tuikirie tucoke kaida tari kunene
Hii ni uwi Dairy Meal ya gikiro kiega ni ibatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma rita 39 o muthenya kwa ihinda iraya na igaikara iri na riri mwega. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana nduka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbeta Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tuchere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Rita ugo ndaririkana mahira arathi uguka guku nja na rikorwo ni ukuona uthio wake. Icio nicio inyuĩ mureta makeup ngwiciria niyo yumirite. Ungimuona no kumaka nie ndimuonire ndaigua kugwa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu. Twaingĩra kũrĩa SMS-inĩ ngona andũ aingĩ mũno maroria icera rĩrĩ rĩgũtigĩrĩra atĩ ithuĩ twaheanire gĩcunjĩ kĩu kĩa 47 nĩ twateithĩka ona mũno makĩria. Nĩ kũrikana nĩ tũroririe president ũguo na arauga angĩkorwo he andũ ahete gĩtĩo ni andu kundu gugwitwo Mount Kenya. Ni turacokire turoria uhoro wa jina na turoria uhoro wa kindu gigwitwo Hustler Fund. Aratwira akorwo he andu moete ngombo ya Hustler Fund ni agikuyu na muno araziro in kwaja kundu gugwitwo Nyeri. Auga Nyeri moete makiria ma milioni magana I think matandatu if I remember. So kugo enigo kwana atwira wakiri kuria sagana thiri mutianairu wa gatui sagana thiri bethe wa magata wa mu kwali gitoro ja gutiari kindu no kanyamu gakihealagwa magutala aria magiokire mbere itu magikone makona na gwicio ni horo rikathi aragwetio koguo tutingetigira kuga ugati aria metirwo andu airia nao ni macokire magiuka koguo horo cio niguo gwagithire naguo ndio sagana thiri gutiari kanyamu koguo la ugu andu marakire kanyamu nginya na kukihingurirwo mirango na tugi ati uhoro wa kuria tutikoere tu ari uhoro wa kuria keto wewe symbolic na ni utana na mundu go welcome tukoererwo ugu gora tweka ati kurari weekend ya nyama na muchere but the symbolism na kugeria ku demystify gite kiu gia presidency na state house na ni ukorona president Uhuru wa Kenyatta no wakiambirie muno ni ukurikaro itanya ria itina ria keria mbere matuire makunjaga shati mena mundu gwitwo William Ruto itano kaure tekejoke kauduro kanini jenga tauje gogienda kurugama kura kwanyu gwetagwo ata kura kwanyu kura Kabete no kinya wake kamushi no joke otige gacha enough
tondu ni mari rokaga uka kunywa cai tari gutiri andu monete mwaki times yes to acio no makoragwo kuri andu horo wiki guci ucio no gundu turikari ona horo wiki he kaundu kwenda kugweta no ni kwendaga tutonyerere njenga tutanathie muno maundu ma mero back to bombers ri ona tukiwega horo ndo njuno tuli na mwekeri henya mwerirwo haina motogoti muno horo wa BBI itugo no ni kari kaundu wa kiri tutanoka kure ngoi makeragwo hati urigi basic structure riu ri wa gukorwo aya nao ni meharirie kuga atiriri to ndo president ni atwirire we mwene ati korwo no ateithio ni andu a mungethaniro atiriri turikanire mutongoria wa mungethaniro tigiti kia mundu gitikia mutongoria wa mungethaniro no do oversight na ririkanagie president ri no ende muno maute wira ucio twina a constitutional moment no wega guo na no wega quote he professor witagwo Okodho Gendo ona ugithie kuria law school ya University of Nairobi na ni ari boardroom he was a very great constitutional scholar no ugire kidu witagwo constitution without constitutionalism ukola gatifa la de la ogatifa atelo ifuku riri hola ritirarutithio wira na ni ahotire gutariria hedi agukoragwo la constitutional momentum kira to la toto tuna no gatwe uria atiri what precipitates a constitutional momentum taru go cia 2007 ni cia precipitated constitutional momentum through agenda 4 one of the national accord ali agenda 4 ya mbere yari gucenjia gatifa koguo twari na most of the time no whenever there is a crisis taru koguo bururi wa Niger kwena githagathago kia military they have suspended the constitution na faraja rauga ne uka na faraja rauga ne uka ni urona Russia no iraingirira through the Wagner gitongoro ni Prigazone mutongoria wa Wagner group koguo whenever there is a crisis ni otago precipitate a constitutional momentum to ni mota kuyuria te gatifa eno ni rateithia taru in the interest ya hindo ya 2007 Kofi Annan ni ahotire kuga atiriri ari mediate gatifa eno ndiraruta wira nikyo tugithondeka agenda 4 tukiwa agenda ya mbere ni kwamba gucenjia gatifa kono tumagatuyuria atiriri 2017 ri tuni twaremirwo gucenjia gatifa hindo twenda gucenjia gatifa through BBI was there in a crisis ya gutumirira tucenjie gatifa no magatuyuria atiriri hindi no 2022 okone twenda gucenjia gatifa ri have we established a crisis ya ige precipitate that constitutional moment tucoke twario horo kindu wa gweta kiretwo doctrine of basic structure na Ruto ola da opposaga gatifa ntondo wa basic doctrine of basic structure iyo yokire iyo kani ko oppose BBI through igotini we hiya kimi opposaga ntondo wa kwira Kenya atiriri uhoro twoka gwika ni ugukala cost implication na hindi atwekaga ciro ucio wa gucenjia gatifa uria wathire nginya kuri Supreme Court tugire atiriri the doctrine of basic structure ya gatifa it's not applicable in Kenya na aria maugaga ni applicable mahuthagira case scenario ya kuregwo bururi wa India ati ndungihota gucenjia muthingi wa gatifa na ya maugire no ucenjie muthingi wa gatifa kiria utangika muthingi wa gatifa ndungicenjio ni mundu gwitwo president tondu president ena mahinya ma executive ena influence ya bunge no ahuthire article 256 so article 255 is still applicable no ucenjie gatifa no makomenya ati to no gwetagite ta kia opposition na kiu kiragwetwo ni Kenya kwanza kia prime cabinet secretary article 25 ya gatifa yugaga atiriri ukenda gucenjia gatifa he maundu maria makomari kenda 10 kamwira ucenjie gatifa no agirirwo urie muiki taru tha ici president na ni kurigiriria a dictatorial or a tyrant o kiro muthe ugene have scrapped kindu gigwitwo counties through parliament na hindio ena majoritarianism thiini wa parliament koguo indo heindo gwete kauga ungienda gucenjia the territorial ya Kenya ugi ati ni urenda guthongathogeria Kenya kamuhaka na Uganda kana tukoragwo na bara na Shumari ungienda kuga ni urenda kweheria devolution ungienda kuga ni urenda gucenjia the executive structure taru kurehe gitegia prime cabinet secretary ni gucenjia executive structure to executive structure yugite ati ukola president kona munini wake na CS matakirite 22 na matanyihite 18
gucenjia nginya arm ya government ya thirikari kurehe gite gia prime minister ni gucenjia structure ya uria bunge ithondeketwo tondu as we speak bunge tha ici opposition irugamio ni mundu gwitwo minority leader uri ugarugamire business ya thirikari bunge ni mundu gwitwo majority leader. They are the bridge between the opposition na the government respectively hari minority leader na majority leader. Koguo no mwaka twiyurie agikone goka ekwenda gucenjia gatiba agikoo tutire na crisis ira precipitate a constitutional momentum no mwaka tukorwo twi a Kenya twote ku agree from both end mwena wa Kenya kwanza na Azimio tuge gatiba eno atiriri uyu urahota kuhotwo ari mundu wa Azimio ri na no necessary Azimio tondu we never know kana rucio Nderitu no wagakorwo hotetwo githurano ya opposition we mwena wa opposition ni mundu agirwo gukorwo na handu hake ena structure ciake ena support system yake ni andikirwo ni thirikari advisor wa economist advisor wa akiri ati ona hindire ara pronounce government economic government policies against them ena economist otete kumuhe kindu gigwitwo advice mundu no akorwo ni araheo fan nginya cia guthi miradi iratwika ni rarugurio guthi kumirora kana eriho mundu ena nginya kindu twitaga shadow cabinet ena waziri wake wa githomo edeno presidential working party irarutaga ki onake no ahote gukosoa waziri ucio ahote gukosoa koguo we need to know onoko tutire na constitutional moment as per now no mwaka to agree agikorwo he maundu matarathi wega ma governance na nginya mwena na miena yothe no wega tuge ni agreeate mwena wa Azimio their last point irari uhoro wa constitutional maundu ma constitutional leadership na kina governance. Kenya kwanza irari uhoro wa opposition leader na irari uhoro wa prime cabinet secretary irari uhoro wa nginya ku entrench NCDF thini wa gatiba koguo kiria turaria ni atire onoko tutire na kindu kira precipitate constitutional moment in the name of crisis day at least there is an agreement hari both end ati twagirwo kurora utongoria wa bururi governance ya bururi from a constitutional perspective which can lead to a constitutional change. Gwiciria no njuge atiriri na wakiri ne ugaga muno. Do we have a constitutional crisis that we are irageria ku address? Constitutional crisis de ukagarire ya andu matengera barabara-ini na manjia kuga cenjia ha constitutional crisis yukaga periodically through denial ya rights ya andu na andu makanywa ma very deprived. Mount Kenya region trusted His Excellency William Ruto. BBI ya proposaga to grant them one man one vote. Article 97 ya katiba ya Kenya ri yugete Kenya in a 290 constituencies. Bunge all the Mount Kenya, I have had Mheshimiwa Muriu, I have had Mheshimiwa Alice, I have had wa Mushomba na ni ya Kenya kwanza makiaria uhoro wa inequality ya representation nayo iho. Number 2 he kaundu tutararirikana na wira witu turi show ino ri ni ku educate Wanjiko na Mukenya. Katiba ya Kenya in a constituency 27 that was saved by Article 27 subsection 4 of the 6th schedule. By operation of law or passage of time, they ought to have been dissolved before we go to the next general election. 27 constituencies. Now, to in a process in Australia, or IBC boundaries delimitation. Yeah, 2024. Yeah, area to no to get through 2024. Here are the timelines jagamono. This year when we need to do these reviews. Now, has a possibility that Kenya could walk into uncharted legal territories. See a violation of Article 89 subsection 2. Because we are supposed to rename the some of the constituencies. We are supposed to move boundaries. And yet that clause that caps our constituencies to 294, and Kenyans have been of the opinion that they are creating equitable distribution here constituencies by respecting one man one vote. What it did,
Niodu taumete bara ya 2007-2008, the Mount Kenya region was feeling so apologetic that when 2010 constitution became a peace document, tukime accept na Mwai wa Kibaki having been the president at a point area Kenya agire na post-election violence di netikirie katibenu hituke. Despite the fact that adwake aigimuno ni mamu wiraga tutie kuhitukia nyamuno hano. Now back to Bomas. O adu mena kiondo kiao kia maundu maria mareciria kia magunu gucenjio na ndugecirie even the government itself is walking into this thing. Wa mbere taruri they already have a proposal itwarito parliament to entrench or to make the president of the Republic of Kenya the chairman of the Public Service Commission. It's a constitutional change that they have placed before parliament. Number two, they have also made a proposal to entrench the office of the Prime Minister. So they know Mudavadi has been appointed in violation of the Constitution. So now they want to embed his office into the Constitution. And that is one of the agendas. No negeda nyamuno hitokeri magekira karaida ako entrench the office of the leader of the official opposition. So this